Ndeto cia kũgegania nĩ irĩkĩtie kwĩyumĩria thutha wa Sky ũrĩa nĩ mwana wa Pastor Victor Kanyari gũkorwo athiĩte missing social media for a while. Rĩa mũico kuoneka rĩarĩ ihinda rĩa Father's Day na kuma hĩndĩ ĩyo ndonekete rĩngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte andũ matigwo makĩyũria kaĩ gwathire atĩa nĩ ũndũ wa the sudden silence. Angĩ nĩ makoretwo makĩyũria kaĩ aciari makoretwo makĩmehereria social media-inĩ o ta ũrĩa aingĩ makoretwo makĩ request. No Kanyari nĩ ahithũrĩtie atĩ kwĩ ũndũ arakoretwo agĩka nĩkĩo ciana ciake itaronekana gũkũ social media. O hĩndĩ Kanyari arakorirwo akĩhithũria atĩ rĩrĩ ciana ciambire gũcoka gwĩ Tash, nĩ akorirwo akĩmarutĩra watho atĩ akorwo nĩkuo makwenda gũthiĩ matige thimũ iria amagũrĩire. Akiuga itua rĩrĩ atuire kuma na ũrĩa akoretwo akĩona atĩ nĩmakoretwo makĩiywo, agĩkĩmera mathiĩ makaiywo matarĩ na indo iria amagũrĩire. Rĩrĩa cira ũrathiĩ na mbere wa custody ya ciana icio na akĩonania nĩ decision arakorirwo akĩ make eta mũciari na eta baba wa ciana ici, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo Sky na Danny kwaga gũkũ social media-inĩ. Na akenya aingĩ nĩ masapotete Kanyari makiuga arekire ũndũ wa bata tondũ nĩ mwana e cukuru na maũndũ maingĩ marĩa arona social media mangĩ maingĩ ti mega. Na angĩ mararĩ kinyume na ũndũ ũcio kuonania Sky nĩakĩte brand yake na ĩkanjia kũmũrĩha. Rĩu akarigwo arekereria brand yake ũguo ĩ gũgũthiĩ atĩa?